Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũciinĩ. Mwarĩkia kwaria maũndũ mumano merekia mũrĩhĩre mwĩna Egidio na Kamau wa Kang'ethe. Reke rĩu tũingĩre thibitarĩ tondũ mũthenya wa Thursday tũkorwo tũigĩte keheri-inĩ we wa kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa andũ gũturwo nĩ mahĩndĩ, gũturwo nĩ marũngo, kũrigwo nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa ekora na gathĩna ka mahĩndĩ kana gathĩna ka marũngo. Wĩkora na kĩũria o gĩothe tondũ mũthĩra ndienda twarie maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda tũcokie ciũria iria wĩna cio cia handũ ha gũtura gaitha nĩ mũgongo, nĩ ikinya, nĩ iru, nĩ thũng'wa, nĩ irũngo rĩa kĩgokora kana mũgongo wa kĩanda, harĩa hothe hagĩkorwo hagĩgũtura hegiĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Njũrĩria kĩũria kĩu tondũ ndĩna ndagĩtarĩ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ etagwo ndagĩtarĩ Kamunge, nĩ twĩra gũthiĩ university. Nĩ rita rĩake rĩa mbere mwaka ũyũ kwa nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Ndiamenya kana nĩ ngũkwĩra happy new year kana ngwĩre happy pre-valentine ĩrĩa othe ũkwenda. Ciothe nĩ accepted. Ũhana atĩa? Tũrathiĩ na mahinda. So far I'm good. Mwaka nĩ ũkoretwo wĩ mwega. And to all that, nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Good to see you. Good to see you too. Ta njĩra atĩrĩrĩ kwanja tondũ andũ nĩ makoretwo makĩnegena rĩ. Mahĩndĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ nginya ũngĩturwo nĩ kara gaka kara tu gaka rĩngĩ akorwo nĩ kũgũthwo kagũthwo nĩ tarĩ mwĩrĩ wothe wĩna thĩna. Kana kahĩndĩ kamwe. Kahĩndĩ kamwe. Nĩ mahĩndĩ makorwo na ruo rũingĩ mũno. Njugaga hingo ciothe tuthiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa ruo rwa harĩa twaigua ruo. Ruo rwa mahĩndĩ rwanjia gũgwakania ona ũtukũ ndũkomaga. Rĩu no kona he mũndũ ratũthikĩrĩria thaa ici gĩthĩnji arĩ o ũrĩrĩ tondũ nĩ ũrĩa araturwo nĩ mahĩndĩ. It is true. Ruo rwa mahĩndĩ, however small it is, nĩ rũkoragwo na ruo rũingĩ mũno. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Ihĩndĩ rĩ nĩ rĩrĩ thakame onarĩo. Koguo nĩ rĩrĩ nerves kũu thĩinĩ, nĩ rĩrĩ blood circulation. Koguo nĩkĩo rĩkoragwo na ruo na andũ meciragia rĩtingĩgĩkorwo rĩna ruo. Haya, ũhoro ũyũ wa rĩrĩ andũ kũgwa. Tarũ rĩngĩ tuge ũgatindirũka handũ, wagwa rĩ ũkenyitĩrĩra na guoko kũu. Ũkanjia mathĩna hau. Ĩyo tugaga nĩ trauma. Hĩndĩ ĩrĩa wagwa rĩ nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo trauma, handũ hau hakagũthwo. Hagũthwo rĩ either ihĩndĩ rĩkinyĩrwo kana tũkorwo na iria twĩtaga soft tissue injury, nyama cio nyenyewe ikanjia kwenyenya. Ihĩndĩ rĩngĩkinyĩrwo no rĩgũthwo riunĩke, no ikorwo ĩ fracture nene ĩrĩa twĩtaga compound fracture, kana no gakorwo ge very simple fracture, na mothe nĩ megũkorwo me na ruo. So kũgwa rĩ nĩ gũtũngagĩrĩria mathĩna ma mahĩndĩ. Haya, ndagwa rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtũcuria ũũ? Handũ ha guoko guoko under normal circumstances gũikarwo gũikarĩte straight rĩ hĩndĩ ĩrĩa wa Julia ũrĩ what happened? Twĩkĩraga mũndũ kĩndũ twĩtaga a sling. Now wagwa rĩ tonga no ũgĩe kĩndũ gĩtagwo fracture. Rĩrĩa wagĩa fracture rĩ kana wagĩa kĩndũ gĩtagwo joint dislocation rĩ no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo mobilization immobilization joint ĩrĩa okorwo nĩ yaunĩka rĩ kana okorwo nĩ yagĩa na dislocation yenya rĩ no nginya ũmĩcokanĩrĩrie. Koguo tũkwohaga guoko nĩgetha guoko kũu gũkorwo kĩna kĩndũ gĩtagwo minimal movement gũtikenye. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mekĩrwo plaster rĩ kana nĩ ya guoko erwo ekĩre sling ĩyo rĩ no nginya ikare nayo. No rĩu wonaga andũ makauga ndĩrekĩra yake itaragĩturwo. It is of importance tondũ guoko kũu ũngĩcuria ĩkũgwe wage gwĩkĩra harĩa sling-inĩ ya joint ĩyo kana fracture nĩ yagaga kũnyitana wega. So no nginya wĩkĩrwo. Nayo plaster ya kũgũrũ plaster nayo ĩrekĩrwo nĩ kwĩka tuga ihĩndĩ tarĩ yaunĩka rĩu nĩ korageria kũrĩcokania. Koguo nĩkĩo wĩkĩragwo plaster nĩgetha ĩke kũnyitithania harĩa haunĩkire. Immobilization. Na plaster rĩ njiguaga atĩ kwendwo mekĩragwo plaster kũgũrũ ũkanjia gũbutha. Kĩũria kĩega. Nĩ ciũria iria ndĩrona ciũkĩte haha. Wekĩra plaster rĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tight tondũ wamĩkĩra next to the skin. Yakorwo tight nĩ ĩrahihinya nĩ giragia kĩndũ twĩtaga blood circulation. Koguo thakame yaga gũcera wega harĩa hena fracture ĩrĩa rĩ nĩ kũbutha hanjagia kũbutha. In fact hanjagia kũimba. Mũrwaru ũyũ angĩaga kũmenya nĩ haimba thiĩ thibitarĩ arutanio acokerwo rĩngĩ rĩ rĩu hanjagia gũcenjia kara. Hacenjia kara rĩ ũkamenya nĩ kwanjia kũbutha kũu kana tũgwĩtio kũbutha kũu. Haya inaho haha rĩrĩ mũndũ nĩekĩrwo plaster. Hĩndĩ ĩyo wĩna plaster nĩwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua ruo?
andũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ruo. Once we put a plaster, twĩka kĩndũ gĩtagwo immobilization of the fracture, koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ruo. Tugaga ũngĩkorwo plaster, ĩgĩthiĩ thikũ ya kerĩ ya gatatũ hakorwo hena ruo makĩria rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũcoka thibitarĩ yaku. Koguo fracture nĩ kunĩka, fracture na gĩkorwo nĩ kunĩka. Fracture nĩ kunĩka kwa ihĩndĩ. Koguo mũndũ angĩunĩka kũgũrũ mugaga ena fracture. Ena fracture. Na nĩ tũrĩ different types of fractures iria ikoragwo ikĩonania ũrĩa aunĩkĩte, na nĩkĩo no nginya ũhũrwo mbica. So mbica ĩgũkorwo ĩgĩtuonia ihĩndĩ rĩu rĩhana atĩa. Laini cia ihĩndĩ nĩ rĩega. Kwĩ handũ rĩenyũka tondũ no rĩthendũke o handũ hani, is still a fracture. Kana no riunĩkane feto, no still a fracture. Tarĩko nĩ gũberegejuka kanini rĩ, mwĩkaga atĩ gacoka mwĩkĩra plaster rĩ, hekagwo atĩ nĩgetha nĩ gũkũra rĩcokaga gakũra. Some of them tũciĩtaga simple fractures, nĩ cihonagia cienyewe ũtarĩ gũtinda ũgĩka gwĩkĩra plaster. No ĩngĩkorwo ĩ nene kana tuone ĩrĩ handũ hareka a lot of movement, ta the ankle joint moko-inĩ, nĩkĩo twĩkĩraga plaster nĩgetha ĩhonange. Ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa Ũgĩkũyũ na nĩ mũtũrĩre witũ wa Gĩkũyũ makĩria kũrĩa icagi-inĩ wa rĩrĩ, wa mũtumia angĩoneka akĩhũra nguo aikarĩte thĩ, ona nyaciara kana mathai no ekwĩra mũrũme atĩrĩrĩ, arahikirie gĩthayo we. Nĩ mũgũtana nĩ gĩthayo. Angĩkorwo ndangĩte kwĩhiũrĩria mũtũngi, kwanja ĩhoteta wa kĩmande, ndikagwo nyĩkwo nĩ mũtũngi wa kĩmande, na kĩmande ndaiga kĩmande no amenya kĩmũtũngi kĩmwe. Gĩakuga 25 liters handũ wa 20. Rĩu atĩ angĩremwo nĩ kwĩhiũrĩria mũtũngi ũcio rĩ, akoneke mũthayu. Mathĩna maya maracoka ningĩ aka manifest mũndũ akũra. Hau atĩa nĩ wega kũhũra nguo mũndũ aikaire thĩ, nĩ wega kũhũra nguo ũrũgamĩte. Twarie ũhoro wa rĩrĩ kũrĩa icagi-inĩ. Mũtumia ũyũ ambathiĩ rũĩ na mũtũngi ũrĩa wa kĩmande. Acoka oka anjia kũhũra nguo, nguo ici ainamĩrĩire ithaa rĩmwe mathaa merĩ, nĩ arĩkia gũcihũra agacioya nĩgetha athiĩ agacianĩke, akoragwo akĩnokia mũgongo wake. Acoke athiĩ mũgũnda. Acoke athiĩ mũgũnda. Ndekũrĩma na icembe. Akũrĩma na tũgĩtaga kuruga. Nyumwĩkaga atĩa? Tugaga no kurugĩra mbembe kana mboco. Mũtumia ũcio ũkũrũ-inĩ wake rĩ, rĩu nĩ akagĩa mathĩna ma mũgongo, mathĩna ma magũrũ. Na rĩu kĩũria kĩu gĩaku rĩ, kĩratũingĩria wega thĩinĩ wa topic ya ũmũthĩ Njoroge, ũrĩa tũraugaga ũhoro wa gũturwo kwa magũrũ. Mũtumia ũyũ wathiĩ arĩma rĩ, mũtumia ũyũ wathiĩ ahũra nguo aikarĩte thĩ rĩ, nĩ agũthũkia mũgongo wake. Athũkia mũgongo wake rĩ, rĩu akwanjia kũgĩa mathĩna ma magũrũ. No aimbe magũrũ maya, no aigue magũrũ maya makĩheha, ningĩ no kwa maĩ marĩa mauma mahehu akĩhũra nguo, nĩ ekũigua magũrũ mau makĩganda, no makorwo makĩhĩahĩa nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe atũire arutaga. Koguo kĩũria gĩaku kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ akagĩa mathĩna nĩma. Mawĩra marĩa mothe tũtũraga tũrutaga nĩmo matũrehagĩra mathĩna maya tuonaga ta ma mũgongo kana mathĩna ma magũrũ. Na warume nao rĩ, mũndũrũme rĩ aratinda gym na macuma, nĩ ũgwati. Haya, mũndũrũme rĩ nĩ arendwo atĩ ateng'ere nĩgetha anine ũritũ, agateng'era nginya kũndũ kwĩ barabara ciĩna mahiga kuru. Nĩ ũgwati. No ũgwati. Waria kĩũria gĩa gũthiĩ kwa gym. Hingo ciothe njugaga rĩrĩa wathiĩ kwĩ gym rĩ, wĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma gũthiĩ kũrĩa gym. Angĩkorwo wathiĩ kũbam mwĩrĩ waku rĩ, andũ aingĩ nĩ mathiaga mageka ũrĩa tugaga weight lifting, kuoya indo nditũ nĩgetha ma build muscles. Hĩndĩ ĩrĩa ũroya kĩndũ kĩrĩa kĩritũ rĩ, ũroya atĩa? Hingo ciothe njugaga no nginya une maru maku. Mũgongo ũyũ njugaga wa waistline no nginya ũkorwo ũsupportetwo, wohetwo, ũkomithio. Nĩgetha ũgĩthiĩ kuoya kĩndũ kĩrĩa rĩ, wekinyĩra rĩ, muscles cia mũgongo itigatuĩke affected. Spine yaku tũhĩndĩ tũrĩa rĩ, tũtigatuĩke affected. Koguo nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kuoywo. Number 2, no ũrakuonia kuoya. Nĩwe ũrathiĩ woete, wĩtuĩte mang'anu ũkuoya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ hagĩrwo na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩkuonia kiro irio kuoya no kuoya atĩa, metagwo gym instructors. Ndũgathiĩ wĩtuĩte te wewe kĩmenyi. Haya, he kĩrĩa kĩngĩ ndona hau ngara-njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndutagwo nĩ igoti pande ya left, nikikunja mguu na hisi uchungu sana na baridi plus kuganda. Nifanye aje? I'm 27 years. Ndanatura kana mũthuri kana mũtumia. No auga nĩ igoti. Igoti nĩ iru. Mwena wa left. Akonja kũgũrũ rĩ, akaigua ruo na heho na kuganda. Yes. Areke hũthĩre mbica ĩno yakwa nĩgetha hote kũmwerethera wega. Yes. Mbica ĩno kana model ĩno nĩyo ĩratuonia iru rĩrĩa rĩkoragwo rĩhana.
iru nĩ rĩkoragwo na ĩthondeketwo, it's a joint, okay? Iru nĩ rĩkoragwo na ihĩndĩ rĩa the thigh bone, na nĩ hakoragwo mahĩndĩ merĩ marĩa mathondekaga mũthirimo kana ũrĩa wĩtagwo mũtari. Mahĩndĩ mau nĩ makoragwo manyitithanĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo ligament nĩ weno. Na no ĩkoragwo ĩnyitĩte kanyamũ karĩa kena hau thĩinĩ ketagwo karemahiti. Nĩ ũrakona? Nĩ ndakona. Nĩko kau? Gakorwo kenyitĩrĩire ihĩndĩ-inĩ, kanyitithanĩtio nĩ ici tũreta the ligaments. Gatiko kepatia ihĩndĩ rĩrĩa inene. No. Kenyitĩrĩire on the ligament ĩno mũrona ĩ. Wahutia iru tarugo ndĩrahutia iru mũndũ wake. Nĩ kara move. Nĩ karathama karemahiti karĩa getagwo the patella. Now oria atĩrĩrĩ nĩ araigua agĩturwo mwena wa na thutha. Ĩyo nĩguo twĩtaga the posterior aspect na gũkũ thutha. Okay? Na biologically getagwo popliteal fossa nĩ karima ke haha thĩinĩ. Mũndũ no aikia kara nĩ ũiguaga. Nĩ ũiguaga. Now most of the time haha thĩinĩ nĩ hagĩaga kĩndũ gĩtagwo cyst. Thĩinĩ cyst nĩ ta ihũha hakaimba. Koguo andũ aingĩ nĩ maturagwo na haha thutha nĩ tondũ nĩ hagĩaga indo twĩtaga the cyst. Okay? Oho auga atĩrĩrĩ laterally mwena wa mwena rĩ nĩ mwena ũyũ. Joint ĩno itũ ĩhotaga gwĩkũnja ũguo na ĩgacoka ũguo. Nĩ tondũ gatagatĩ rĩ nĩ tũkoragwo na tũnyamũ twĩtagwo the meniscus tũtũ twĩ haha thĩinĩ. Nĩ tũtarũkaga tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo meniscus tear. Okay? Tũngĩtarũka nĩ tũkũigua ruo. Either gatarũka mwena ũyũ tũkaigua ruo mwena ũyũ. Gatarũka mwena ũyũ gakaigua ruo mwena ũyũ. That is one cause. Ĩngĩrehe ruo rwa gũkorwo akĩigua iru rĩake ruo. The same thing nĩ tũrĩ na kĩndũ kĩretwo rĩrĩ haha thĩinĩ rĩ nĩ harĩ ngirithi. Ĩngĩthira tũgĩaga condition twĩtaga ta cia osteoarthritis, wear and tear. Ihĩndĩ rĩrĩ rĩa igũrũ na rĩrĩ rĩkarĩana rĩu tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo osteophytes. So mau mothe nĩ macũngagĩrĩria gũturwo kwa iru. So the best nĩ ahũrwo mbica iru rĩu na twendaga kũhũra maru merĩ nĩgetha tuone kana ena mathĩna maya. Oho rĩ thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩrĩ kana joint ĩno rĩ nĩ kũgĩaga mahira, kĩndũ gĩtagwo effusion. So nĩ mathiaga na nĩgetha mũndũ amenye kana iru rĩake rĩna mahirarĩ nĩ gũtura rĩturaga biũ na rĩturagĩra haha igũrũ. Wanjĩrĩria kwĩ mĩthemba ya ruo. Ruo ruhana atĩa rwa mahira ũkũmenya atĩa rwa tandĩ gũikania. Rũikarikanagia hakaimba. First of all hambaga kũimba na haimbagĩra haha. No nĩ aimbeire mwena ũyũ kana aimbeire haha igũrũ. Haimba-rĩ hakagĩa na ruo rũrĩa twĩtaga throbbing pain. Nĩ ta rũratuma mahira ũrĩa makoragwo. Toro igego. Tarwa igego. Yes. Ruo rũrakorwo rwĩ rũnene. The other thing, oho rĩ haimba-rĩ angĩhutia rĩ akaigua nĩ hahiũ. Increased local temperature ya haha iru-inĩ. Te mwĩroreri witũ ithe twarore angĩona iru rĩake rĩaimba haha ũguo na hutia akaigua nĩ hahiũ na ruo rũu nĩ ta rwa gũtuma rĩ ena kĩndũ gĩtagwo knee effusion, maĩ kana mahira thĩinĩ wa iru rĩake. Another question, nĩkĩ kĩngĩrehe mahira mau? Tondũ mũndũ no akĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ kĩrehe mahira mekũrehwo nĩkĩ? Okay. Mahira maya kana kũngwo gũkũ kwa maĩ rĩ no nginya harĩ korwo na kĩndũ twĩtaga wear and tear. Gũkũ nĩ kũrĩkanire mahĩndĩ maya. Handũ hothe hatihio kana hagĩa na friction rĩ mwĩrĩ nĩ ũgeragia kwĩhonia by a process twĩtaga inflammation. End product ya process ya inflammation rĩ nĩyo tũrehagĩra maĩ maya. That is one. No akorwo ena infection. Infection nĩ kuga kwĩna bacteria kana tuge kwĩna pathogens thĩinĩ wa iru rĩu na handũ hothe hena bacteria rĩ no tũrĩgĩa maĩ. So nĩkĩo nginya rĩmwe twĩkaga waruta maĩ maya rĩ yapeleke kwa lab ũthime wone kana no makorwo na bacteria wĩke proper diagnosis. Haya ndahe ndagĩtarĩ mũndũ wĩ harĩa YouTube twĩ hau live live tũkorwo twĩ YouTube live mũndũ ũtekũhota gũtuona na TV yake nĩ ekwenda gũthiĩ arathiĩ ngari-inĩ kana handũ rĩ nĩ ekwenda gũtũigua aretwo Rose Jerry. Rega ni Jerry kuma Naivasha. Niko na shida ya mgongo. Nilizaa na nimepata mtoi wa pili na siezangi kufanya kazi ngumu. Tatu agitaka nari. And now I'm 23 years. Naweza saidika aje? 23 years. Na ndageta gweka kaundu karitu. Na rauga ni mwana wa keri. Yes. So ni aturagwo ni mugongo. Yeah. Gũturwo kwa mugongo post delivery after kũgĩa mwana na tũtirakĩmenya agĩire mwana rĩ let's assume agĩte mwana recently. Jugaga hingo ciothe wakua pregnancy nĩ nda nginya mĩeri 9 tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo extension ya the abdominal muscles
muscles cia ndari igathi nenehete ikagucia muscles cia na thutha ikegatha ni kwigatha ikagatha cia gatha ri ni tugiaga na kindu gitagwo muscle tension in pregnancy. So nikio wonaga atumia menada ni guturwo ni mugongo ndakwira gitumi ndu guturwo ni mugongo uriku aguturwo ni mugongo utugaga wa laba region uyu wa kianda ni akinya haria haguthie kugia mwana niki ni mahindi maria twitaga ma pelvic mahingukaga depending na exercise iria ekaga kana activities iria ekaga riria ari pregnant ri ni akaringana kana mahindi maria ni makahinguka o rimwe tondu mangihinguka o rimwe tugaga labor takes between 1 to 8 hours uri on labor tondu mahindi maria marathio mahingukite kahora nikio mutumia athiaga thimo ukerwo hingukite 2 cm 5 cm gigakinya 8 to 10 we ready ku deliver kana guciara mwana uria mahindi maria mangihinguka ori mweri atumia ingi ni maturagwo ni mugongo the other thing wagia mwana ri nitugaga ohanda yaku nigethe coke na theinie etige kugucia masosiria cia mugongo the other thing ohori agia mwana ri tokorwo anjirie kuruta wira immediately so ngumwira thie wone ndagitari mugongo cio hurwo bica wahurwo bica ri na muno bica ria njega ni ria tugaga ya MRI etuonie the spine ehana atia diski hana atia kwe nerve komeiro kwe muscles all those things iroro haya igwe tuikudikaro cia atumia mi kutoka nizae 3 months ago mgongo kwa jarandika mgongo kuketi sana ni shida thina kunya wikarathi shida kuketi sana ni shida aikarathi still again after kugia mwana agia mwana ari guikarathi makoragwo na gathina gakanyamu getagwo kang'ui kana the coccygeus karagagire gutwika mutongo mundu othe ni aciaragwo akora na mutingo mundu othe aciaragwo akora na mutongo ona ni ukahutagio gakaigwa it's just above the anal canal so guikara thi gugakorwo kwina thina mutumia tocio uraremwo ni guikara thi ri na ni undu wa kugia mwana ri njugaga thi ahurwo bica ya mahindi maria metagwo ma pelvic gitumi niki ni turi joint yetagwo sacroiliac joint ikoragwo enyitithanetie the pelvic na the spine haria kianda ni tugiaga na inflammation sacroiliitis ya ibari ni akuremwo ni guikara thi kana ikara thi akaigua ruo kana no akorwe na thina wa iria twitaga the hip joint ikorwe ina arthritis haya ungiara njuria atiriri ndira ri ituraga niki ndira tuthikurio na niyo aya nayo haha guko nikuo kuguru na ndira niko gaka the calcaneus niko gaka ni nyama hatari nikironeka tari ndira ndehete mahindi no ria manyitithanagio ni ligaments riu tukwaria horo weno twitaga the ankle joint kana riu guko nikuo twitaga the foot kuguru nathi joint ya niyo twitaga thungwa ino riu niyo thungwa hau thungwa thungwa twimikaga one movement ibere yoguo na ici riu nicio ciara the toes kuria ithiete no gune tukotuhana guko ni kuguru kwa mundu nginya na kwa muhiki ona kwa muhiki no kwa rumekira gwekaga ri ni kuraiha ciara kuria no maguru niguo makoragwo mahana kana it was an right note so dire no ri ni hari the nyama iria ikoragwo imikomeire ni kahindi kanyitithanetio na mahindi ma muthirimo ni kanyitithanagio ni mutari uyu twitaga the Achilles tendon oya ni Achilles ino niyo itagwo tumiguaga riri tumigua hede ya mathako ati muthaki wa Arsenal ni agia na Achilles muthaki ni atwika murita wa the Achilles niguo witagwo the Achilles tendon rira twagia na mathina ma ndirari one cause no ikorwo ni inflammation ya the Achilles tendon ni weno tiuria tukumita kwita mu tatu mikiha kana ni tutu ni murita it's like this one kitendon kinyamo kiria ona wathinja mburi wonaga kia white nikyo gikoragwo kinyitithanetie mahindi along the joints so mutari uyu tureta the Achilles tendon ri ungigia na inflammation ni kukanyanga muno na ni ngumera ni kiri ni ukuigua ruo ndira iyo ni cause imwe ya gutuma ndira iture so tuga the Achilles tendon ingigia na inflammation tukagia condition twitaga Achilles tendonitis ni guturehera ruo thiine wa ndira o ndire no ri ni ihindi
Ũngĩmenyera gwĩkĩra iratũ cia flat, ndira ĩno haha thĩ nĩrĩkaga. Yarĩka mwĩrĩ ĩkanjia kũmenya nĩrarĩka ĩkanjia kwĩhonia. Kwĩhonia kwa mahĩndĩ nĩ deposition of extra minerals na nĩ calcium ndira-inĩ. Koguo rĩu tũkanjia kũgĩa tũnyamũ twĩtagwo calcaneus spur thĩinĩ wa ndira ĩno. Nĩtuona kosi ya kerĩ. Gakoma kanyamũ komũ. Wahinya ndira ukaigua kanyamũ komũ. Nĩ kahĩndĩ. Nĩ kahĩndĩ karamera. So twahũra mbica rĩ, ũkoraga kanyamũ kahana like the nib of a pen haha ũguo kamerete haha. Ngũrie. No kamwe. Ngũrie. Ũria. Nĩko kahana tarĩ gĩũtũ. Asha, those are two different things. Gĩũtũ nakĩo nĩ kĩrehaga gũtura kwa ndira. No kĩambia gĩtarĩrio. No nĩ kanyamũ kahana. Kanyamũ kahana kĩ? Kahana Muthia wa bairo. Muthia wa bairo. So nĩ kahĩndĩ. Okay, tukirora ri, this is very smooth. Okay? No rĩrĩa wagĩa tũhĩndĩ ndira ĩno yanjia kũrĩkania ũrĩa ũthiĩte na magũrũ kana wekĩra iratũ cia flat tũkamera tũhĩndĩ. Nĩko tũreta osteophyte, calcaneus spur. Okay? So another cause ya gũtura kwa ndira ri nĩ weyo. Tukirora kũgũrũ gũkũ ri kwĩna joint. Okay? Thika nĩ marona. Kukoragwo kwĩ the calcaneus, midfoot and the front foot gũkũ mbere. Nacio inyitithanĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo the fascia. Ĩno. So na ĩno ĩngĩgĩa na inflammation rĩ nĩ ĩgũturithia kandira. Na watũrire inflammation nĩ ta kũroruha. Nĩ ta kũroruha. Kana gũtihio. Kana gũtihio. Iyo nĩ inflammation. Inflammation ũguo nĩguo yũkaga. Okay? So maũndũ matatũ. So twĩkaga atĩa? Hũra mbica. Ũhũre kuma haha all the way to the toe, tugaga foot x-ray. Koguo nĩ kuoya ndira, yoe the ankle joint na yoe the front part of the foot. Nigetha tũmenye nĩ tendon ĩno ĩna thĩna ĩrarehe ndira ĩno gũtura, kana nĩ ndira ĩno ĩmerete karĩa tũreta the calcaneus spur, okay? Kana nĩ the fascia condition twĩtaga plantar fasciitis. Na Njoroge tondũ tũrĩ o haha na ndĩna andũ aingĩ mũno maroka thibitarĩ mena thĩna wa magũrũ rĩ. Reke nyongerere maũndũ merĩ matatũ mohoro wa magũrũ. Nĩ wonaga andũ angĩ arora magũrũ make rĩ nĩ mairũ gũkĩra mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Tarnishing color. Okorwo wĩ mwerũ kũrĩa thĩ nĩ kũirũ. So circulation ya thakame rĩ na gũkũ kĩanda rĩ ĩngĩnyiha rĩ onayo nĩ gũturithia magũrũ gũkũ kĩanda. Nĩ ekũimba magũrũ gũkũ kĩanda na nĩ ekũigua magũrũ maya makĩganda na makĩigua heho. Koguo mau no mathĩna mangĩ mangĩtũrehera gũturwo kwa ndira. So nĩkĩo twendaga ũkahũra mbica ũkamĩrora yothe nĩkĩ. No kũimba magũrũ rĩmwe ti ũhoro wa mathĩna wa mahĩndĩ. No korwo nĩ thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ na kũu rũgongo. Yes, kũimba kwa magũrũ rĩ no gũkorwo gũkĩrehwo nĩ mathĩna mangĩ ma organs ingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. A very good example, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa higo, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mahũri, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kidneys nĩcio tũreta higo, kana ona thĩna wa ngoro. Mau mothe no matũme ũkorwo ũkĩimba magũrũ. Na kũimba kwa magũrũ rĩ nĩ kũrĩa tugaga wahihinya rĩ ũkona nĩ hagĩa na karima. Alright? Getagwo pitting edema. Kakagĩa na karima. Karima kara take time gũcoka. Maĩ nĩ maroneka kwĩna kĩndũ gĩtagwo fluid retention thĩinĩ wa magũrũ gũkũ kĩanda. So ningĩ no tuona condition ĩngĩ ya magũrũ kũimba kwa magũrũ na kũheha. Ciũria wĩna cio ha ndagĩtarĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Guothe kũgerera nginya YouTube. Taigua wĩra njĩra atĩrĩrĩ. Njĩtagwo Antawe kuma Othaya. Ask daktari about slap injury hapa kwa shoulder. Slap injury. Ndinamenya slap injury nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Haya, tũthiĩ rĩu gwĩ kĩanda. Shoulder. Kĩande. Kĩande nĩ gĩkĩ tũmĩtaga the shoulder. Kĩande gĩthondeketwo nĩ kĩhĩndĩ gĩkĩ gĩkoragwo haha gĩtagwo the scapula na humerus bone ĩgoka ĩkaingĩra thĩinĩ wa socket ĩno. No wanyita ũrĩa ndauga? I wish nĩ njũkire nayo mone no no wanyita ũrĩa ndĩrauga. Koguo naho nĩ haharũkanaga tũgũtũna hakaharũkana iru. Ũrĩa handũ hara kĩero ũrĩa kĩero kĩharũkanaga naguo. Kĩharũkanaga. In fact tugaga ball and socket joint one ĩno na ĩrĩa tugaga ya the hip joint. Koguo yũkaga ĩkaingĩra. Hau ĩingĩraga rĩ no harĩke one nĩ arthritis, ngoragwo ndũ wa mwena wa arthritis. No ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo frozen shoulder cianda-inĩ muscles iria ikoragwo inyitanĩte rĩ igakorwo nĩ iragucia
biceps muscles ici cia haha the humerus na cigakorwo ikigucia koguo mundu ni agukorwo agiturwo ni kiande. Another thing, kiande giki no giukite gikanyitana ni ria twitaga ngingo ni along the spine. So tungigia na muscle tension thine wa mahinde ma ngingo-ini ri kana muscles iria i ngingo-ini ri ni iguturithia kiande gigiothe kana ngingo na thutha tumetaga makano. Haya de haria YouTube rege na ngocoka njoke 2248 kutiri kundu te ona ndira yothe nginyaria kiuria kire wina kwenda gitari twi ha ni undu waku na njira atiriri weretwo Lilian Muthoni ati nie nigetha ndinyitire no nginya ndinyitirire kindu kana mundu for support kwambata stairs ni wira murito muno. I feel pain and I get tired easily. What could be causing this? What test or treatment would you recommend? Kinikiria eretwo Muthoni mwita eretwo riri eretwo Muthoni eretwo Lilian Muthithi. Yes, kumo ni uthaya uyu ndanaige ni wako. Haya, first of all augatiriri nigetha okireri no ambire kwinyitirira mundu no ginya support. Yes. Kiuria kiu kia njokia thutha mundu okuga ni araturwo ni ciande. Njoroge no andu ni maturagwo ni ciande ni uria mathiaga gukira. Anytime ugithie gukira ri twi supportaga na hinya moko koguo kahinyiriria moko. Wahinyiriria moko nigetha moe mwiri uyu ngiri ni uguturithia ciande. Koguo ri uguturitie kiuria gia ciande ri okorwo okiraga supportete oguo ri atige tondu nayo no iturithie ciande. Riu tucoke kuri u urauga Lilian aretwa Lilian Muthithi ndangihota gukira rimwe okiraga ni ndu wake kindu gitagwo muscle power. Muscles ciaku cia maguru ri no ginya ikoro ina hinya wa kuigana nigetha igo support okire. That is one. Munyiginyigi o waku wa guikara ri naguo no ginya ukoro wina hinya mahinde mau makoro mena hinya nigetha okire. Koguo mutumia ucio ni ekwenda athie ahurwo bica ya munyiginyigi nigetha oneke munyiginyigi o kana ni ura affect maguru kuria thi. Nejeragio horo wa kindu gitagwo the sciatic nerve. Ni nerve ire koragwo supplyite maguru ikamahe hinya. Ingikorwo ina thina haria spine-ini ndakahota gukira. Muscles ciake ingikorwo itari na power ndakahota gukira. Oho ni uge na kindu gitagwo riri easy fatigability. Ati athi hanini ri akanoga. Ugo ni kuga atia. Jugaga angikorwo rathi a short distance ukanoga, that is a medical condition. Uthi urorero pressure yaku, urorero kana wina mai ma kuigana, urorero kana wina thakame ya kuigana. Tondu yo koragwo ye dalili ya gukuonia circulation ya thakame, circulation ya oxygen ti jiganu, ti sufficient thini wa mwiri nikio uranoga na ihenya. Last but not the least, weight yake igana atia. Tondu uria wena weight nyingi mwiri waku noguo nogagia the organs koguo gakorwo kigwa all the time wena fatigue kana no na ndwina hinya i. Haya Karo na kiraiga atirira etwo Caroline Deru aranjira atirigeire kai mwena ndagitari. Good morning arirwo ena kindu gitagwo meniscus tear on the right leg last year in November. Got inflamed kogo utire na tikotihie riu raiga atiriri it has however started paining. What do you recommend I do? Nena miaka 53 years. Now meniscus tear kendekaigio nigetha mahote kuona tukoragwo na two types of meniscus ni tuo turoneka turi twa blue. Tear ni gutaruka ni gatarukire twahura bishari uria tuhoragira bica ni aturoragira gatwira the degree of tear. Egikorwo tear nene ni atarukite muno ri the treatment or management is surgery. Agathi agarutwo agekirwo a new one. No angikorwo ni kanini ri twikaga kindu gitagwo conservative management. Ati ndugutwarwo thieta hagathinjwo niho eragwo ona riu murigitani uria wetagwo wa physiotherapy akonithio mazoezi ni ekuheo dawa. No riu atwira since last year November up to now ndari aragia na improvement. Now it is a tear. No koro between November and today no koni hageire na infection kogo no ko hena mai maria ngwaragio horo wamo ni atige guikara nyumba. Go back to your daktari ahure bisheo rege tuone te no ni anyitanire. If it hasn't, dagitari ni ekoya another extra step. Kariukino wa miaka 60 years araiga atiriri kana jogging no irehe kindu ita osteoporosis kana osteoarthritis. Jogging at 60 ena two things. Hena kindu kiretwo osteoporosis na hena kindu kiretwo osteoarthritis. Jogging can give osteoarthritis.
osteoarthritis tugaga nĩ kũrĩka kwa joint. Koguo mũndũ ũyũ ũreka jogging rĩ, for instance iru rĩake rĩ aratinda agĩgĩkithia ũguo akĩrĩkithia ũguo, koguo nĩ rĩrarĩya na rĩkagĩa na friction, nĩ ekũgĩa osteoarthritis, na nĩyo tugaga pain on the joint tondũ ihĩndĩ nĩ rĩekire atĩa. No jogging ndĩkũmũrehera osteoporosis. Osteoporosis tugaga nĩ loss of minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ. Ihĩndĩ rĩrĩ ũrona Njoroge rĩ, ũguo ũrona rĩũmĩte rĩ, rĩũmĩte nĩ tondũ rĩna minerals ta calcium. Okay? Calcium ĩngĩitĩka thĩinĩ wa mahĩndĩ maya rĩ, a loss of that calcium thĩinĩ wa mahĩndĩ maya, condition ĩyo nĩyo twĩtaga osteoporosis. Nĩ factors irĩkũ icontributaga loss of minerals? One, age. He's 60. Ũrĩa ihĩndĩ rĩake rĩahanaga at 40 rĩ, tiguo rĩhana now at 60, tondũ no arathiĩ akũrĩte. Another thing, and this is now very common harĩ atumia rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo menopausal age, hormones. Thĩinĩ wa atumia kana ona nginya arũme rĩ, nĩ harĩ hormone twĩtaga estrogen. Estrogen nĩyo ĩtũteithagĩrĩria absorption ya minerals ici thĩinĩ wa mahĩndĩ maya. Alright? So estrogen ĩngĩthiĩ thĩ, mahĩndĩ nĩ mahũthaga, koguo tũkagĩa condition treta yake osteoporosis. Deficiency ya vitamin D ĩrĩa andũ aingĩ matotaga riũa nĩ gũtũrehera. So mũthikĩrĩria witũ the Kariuki ena 60 the wear and tear no areta osteoporosis, osteoarthritis rĩ, jogging no itume. Okay? Nikio twĩraga mũndũ angĩkorwo ra jog a long distance every day ekira kĩndũ gĩtagwo knee support. Gastocking gekĩragwo thĩinĩ wa maru maya, gaga support nĩgetha ndũgakorwo na too much movement, na nĩgekĩragwo nginya nĩ ateng'eri ona ahũri a mũbira. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtagwo tough toe? Tondũ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, nimekuwa na tough toe for 3 years, please help me, I'm an athlete. Haya. To nĩ kĩara kĩrĩa kĩnene. Yes. Na kĩara gĩkĩ kĩnene rĩ, haha so depending with the shoes that you put on. Wekĩra iratũ icio rĩ, nĩ hagĩaga na kũmagara. So tũkagĩa na kĩndũ kĩtagwo a blister or it can become a corn. Koguo no korwo mũno nĩ kĩratũ. Koguo nĩ arore iratũ iria arahũthĩra. Ndĩrenda kũithania na kĩngĩ kĩa rĩrĩ. Ndina kĩra gĩakwa kĩnene gĩa kũgũrũ rĩ, nĩ kĩratura mũno, na rĩu gĩthiĩte gĩkĩambatagĩra. Tarora kana nĩ mũndũrũme. Ndanatwĩra no igwe mimi naumwa na kidole kubwa ya mguu, na saa inaenda ikipanda plus inaganda, shida ni nini? Nikiragĩa na kĩndũ kiretwo numbness. Now go expound on the big toe pain. Kĩra gĩkĩ kĩnene. Kĩruo mũno. Ndarĩ na rĩtwa hau. Ndanatwĩra rĩtwa na ndanatwĩra mĩaka. Now the big toe nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo gout arthritis. Gout arthritis yanjagia na the big toe pain. Okay? Kĩara kĩrĩa kĩnene gĩkanjia gũtura, gĩkaimba, no ngĩrora ona nĩ kĩgĩaga na maĩ. So mũthikĩrĩria witũ no korwo ena high levels cia uric acid. High levels cia uric acid ingĩiga thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, cithiaga igaigwo kũrĩa kwĩ kũhehu. And one of the target point nĩyo tũreta the big toe. So nĩ ekwenda athiĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ athimirwo. That is on the big toe. Haya, oho big toe ĩno rĩ, o ũguo ta ũcio ũngĩakũrĩtie ũhoro wa gũkorwo agĩkĩra iratũ itarĩ njega rĩ, no agĩe na thĩna ũcio. So ũyũ tũgũkorwo tũkĩmũsuspect mũno athiĩ arorerwo uric acid levels. Haya, njoke harĩa YouTube tondũ naho hena ciũria nyingĩ mũno. Kũratiko ndĩroria atĩrĩrĩ, good morning daktari. Yo nĩ twakorwo twathoma. My mom alienda theater kufanyiwa skin grafting, but after there she paralyzed and she can't stand or sit on her own for long. She still developed tibia bones. Will she be well? Tibia bone, Aya. Gũthiaga atĩrĩrĩ, what is skin grafting? One. One, tũtiramenya ĩkĩrwo skin grafting nĩ ũndũ wake. But skin grafting ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo rĩ, ararĩ na kĩronda somewhere. Okay? Kĩronda kĩu gĩtirahonaga. So tũthiaga tũgaport skin tissue kuma handũ hangĩ, ĩgoke ka graftwo kana ĩgekĩrwo haha hena kĩronda gĩtarahona. One ta irima harĩ. Nĩ kĩronda. Tũgĩte kĩronda gĩtarahona. Ironda woods nĩ ithiaga igatuĩka nginya deep, igakĩra gũkinya nginya kũrĩa into the bone. All right? Yes.
equal skin grafting ningĩ nĩ agĩire ĩrĩa twĩtaga bone TB thitigwandĩka hau bone TB andũ aingĩ moĩ nĩ kwĩ ĩrĩa ĩtagwo pulmonary TB kana TB ya gĩthũri nĩ tuberculosis tũrarĩ horo waya TB kũringana ũkũrandĩka nĩgwandĩkĩte those are initials representing tuberculosis na nĩ bone TB Njoroge tugaga no ndwara na njuĩrĩ itangĩgĩa bacteria ĩno ya TB now equal skin grafting maybe kĩronda kĩrĩa kĩarĩ deep gĩgakinya ihĩndĩ-inĩ condition twĩtaga osteomyelitis infection ya ihĩndĩ koguo bacteria ya TB nayo no kĩgĩa access to the bone akĩgĩa bone TB treatment ya TB nĩ the same kana in the pulmonary kana in the skin kana mahĩndĩ-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩnyua regimen ĩrĩa ya TB ĩrĩa nyuagwo thikũ 60 more than 60 actually nĩtũnyua even 6 months yes we haya okay tanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ ici nĩ ciũria ndĩroria ikinya gũtu Njoroge kegũtinie nĩoria atĩrĩrĩ kana nĩ ekũhona ngũmũhe mwĩhoko atĩ nyina okay auga nĩ atuĩkire paralyzed now bone TB angĩkorwo nĩ agĩire access to the spine the end result nĩ affectaga iria twĩtaga the central nervous system nerves koguo agatuĩka paralyzed mũrwaru ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrata wa physiotherapist mũno nigetha paralysis yangĩkorwo nĩ yokire rĩ ndĩka affect muscles itika lose power koguo hena mwĩhoko angĩthiĩ na mbere kũnyua ndawa none physiotherapist haya ikinya gũtura mũno nĩkĩ ikinya kwĩna ciũria nona ciũria cia nyingĩ ikinya now ikinya rĩ rĩno nĩyo twĩtire the foot kũgũrũ na gũkũ thĩ rĩ nĩkuo tugaga gwĩtagwo ikinya na Gĩkũyũ nĩngũheanĩte maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩrehe ikinya gũtura oho nĩ njaririe ũhoro wa kanyamũ karetwo the plantar fascia kanyamũ karwambo gaka gakorwo kanyitithanĩtie haha thĩinĩ kũrĩ andũ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo flat foot atĩ akinya thĩ rĩ kũgũrũ gwake kũmandaga thĩ guothe ta kwa macenjerũ nĩguo njĩraga aigaga nĩguo atĩ gwake kũhana nĩguo kũhana haha hatirĩ na the arc gakoragwo ke haha andũ arĩa makoragwo na flat foot ĩyo rĩ angĩkorwo ndarekĩra iratũ iria njega rĩ nĩ ekũigua ruo na akorwo agĩturwo gũkũ makinya-inĩ that is one reke tũcio tũgamio hau nĩguo agati nginya kũmwe gwa borithi kana gwa thirikari nĩ marega kuoya mũndũ na flat foot na nĩkĩ agũtũra athumbũraga kũrĩa maingĩra kũrĩa gũtũra athumbũraga tondũ mekithagio tizi very extensive na tizi icio rĩ no arĩkoragwo akĩigua ruo gũkũ koguo mũndũ ũcio ndakarĩkia koguo nĩkĩo tũ prioritizaga tũkoya mũndũ wĩna a good act ndakagĩa mathĩna ma gũkũ ndamenya kaũndũ ndanona andũ vendete atĩrĩrĩ ndũkuoywo tondũ atĩ wĩna flat foot okay go on ana ndĩ mũrata wakwa erirwo uma ona ndũkaingĩre okay that's a good one wega gũtarĩria rĩu andũ nĩ manyita atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga tondũ wathiĩ kũu gũtũra agĩĩkaga the other thing mekĩraga boots iratũ icio ikoragwo nditũ with a flat foot ndũhotaga kũhold boot ĩyo koguo no ũkagĩa mathĩna ma ankle joint tondũ twanjagia na pain ĩgathiĩ rĩu ningĩ ka affect the adjacent joint na rĩrĩa twĩtaga the ankle joint koguo gũtũra thuragwo nĩ gathũngwa nĩ ndĩratarĩria ndanyita atĩa nĩkĩonaga nginya mĩako ĩgĩakwo nĩ engineers rĩ nĩ mekĩra kaki kau nĩ ũndũ wa strength na stability strength and stability koguo Ngai akĩũmba mũndũ nĩ ekĩraga kaki kau kena bata nĩyo rĩmwe nĩ ũkanora ũnenehe gũkĩra kiro iria akũhe agagĩkũhe more stability ndanyita koguo ikinya gũtura nĩ rĩngĩkwo atĩa nĩ rĩu agĩkorwo ikinya rake nĩ ratura first of all nĩ kwamba gũkĩhũra mbica tondũ gũturwo kũu rĩ I'm just ndĩrauga in a simple way ona no athia kũrĩa merete indo ingĩ gũkũ thĩinĩ so kũhũra mbica rĩ nĩ gũgũtwĩra exactly nĩkĩ wega nĩ athia hũrwo mbica haya ciũria ndĩrathiĩ nacio na mbere nĩkĩ gĩkocaga rĩrĩ njikarĩro gũtura aigwe the buttocks kuna daktari uliza daktari causes ya buttocks joint to knee joint very painful and cracking sound in the knee please gaturwo nĩ hago ikarĩra no coka kaigua nginya gĩtagwo crack nĩkĩ kũgondoka njugaga kũgondoka kwa joint ikoragwo ndariri kuonania joint ĩyo nĩ ĩranjia kũgĩa na thĩna
clacking sounds no ria atiriri aikaire thiri akaigua buttock pains tũkĩtaga the gluteus thĩinĩ wa the buttocks ũguo tũikarĩte thiri nĩ harĩ iria ciĩtagwo pelvic bones iria inyitanĩte na the thigh bone igatũthondekerera twĩtaga the hip joint nyangĩthũ hip joint ĩngĩkorwo ĩna mathĩna rĩ nĩ ũgũturwo nĩ the gluteus kana iria reta the buttocks mathĩna ma hip joint nĩ ta marĩkũ 1 hip arthritis number 2 ni hari condition yetagwo vascular necrosis ko thĩinĩ gũtirĩ na rĩera thakame ĩraingĩra wega koguo gũkabutha thĩinĩ wa hip joint thĩinĩ wa the buttocks again no ho tũkoragwo na ĩrĩa twĩtaga the sacroiliac joint nayo no ĩkorwo ĩna inflammation kana ĩrĩtwo nĩ arthritis kana akagĩa na simple fractures mau mothe so the answer is kuhurwo mbica ya the pelvic ituhe thina exactly ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩngĩ ndagwĩta tondũ nĩ mathaa no marathi na tũtige tũcoke ciũria ciothe wandĩke kĩũria kĩrerwo haha if you could please address the wrist joint pains this go ciane haha nĩ gũkũ no kino wambia cokie na how to deal with it no hĩndĩ atũrĩgwĩta nĩ tũrĩrikĩria yes wrist joint now he mũthikĩrĩria witũ tũrire ũhoro wa rĩrĩ osteoporosis tugire ni loss of minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ nĩguo guturwo gũkũ rĩ the wrist haha nĩ harĩ kahĩndĩ gakoragwo haha ũngĩkahihinya wĩigue nĩ karanu nĩ karaigua ruo rĩ haha gaka kaimagira haha ũguo ndĩrakona ũguo rĩ na mwena ũngĩ hena kangĩ rĩ rĩu nĩyo ĩtagwo the wrist joint ũngĩhihinya ũguo kaigua hena ruo rĩ the first thing tombaga gũgũthimĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo calcium levels one sign of low deficiency kana kwaga calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ tũturagwo nĩ gũkũ na nĩkĩo onaga atumia magĩa ciana rĩ nĩ maturagwo mũno nĩ gũkũ na gũkũ twambaga tũkamathimĩra calcium nĩgetha tuone kana nĩ njiganu apart from that nĩ joint iratura arĩa me thĩna wa osteoarthritis rheumatoid arthritis gout arthritis icio ciothe rĩ no iturithagia the wrist joint so nĩ harĩ comprehensive test cigwĩkwo nĩgetha cionanie yes Robinson Kimaria aratwandĩkĩra harĩa YouTube aratwĩra atĩrĩrĩ ngoria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkũmũria tondũ wĩna nĩkĩo tũkũhete platform ngoria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩrehera iru gũthĩnjwo na kũrutwo kahĩndĩ gaka mareta kare mahiti no rĩtwa rĩake rĩrĩa oĩkaine nĩ Maina wa Kĩrĩnyaga rĩtagwo knee replacement nĩguo tũmĩtaga knee replacement rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ njoke kũrĩ the knee twĩno haha ũguo nĩ yarĩkire okay cartridge ĩrĩa ĩkunĩkĩire haha rĩ nĩ yarĩkire yothe kirithi ĩrĩa yarĩ thĩinĩ nĩ yathirire koguo mahĩndĩ maya nĩ mahutanirie mahutania rĩ makĩrĩka ũgakoragwo wĩna ruo rũingĩ mũno koguo nĩkĩo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo knee replacement haha hagathiĩ hakarutwo gaka gothe gagathiĩ gakarutwo no twĩke ĩrĩa twĩtaga partial kana total knee replacement agekĩrwo plate njerũ nĩkĩ kĩrarehe kũrĩka ĩrĩa tũreta osteoarthritis ko mũndũ no athiĩ atarĩ nako no athiĩ atarĩ na kare mahiti rĩu nĩ gacokagio nĩko karokaga the artificial one gagokaga gekĩrwo okay mahiti karĩ oho nĩ gakirĩtaga stability ya this ligament kana tendon ĩno kĩa mũico tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira how fast ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ how fast by then no menye tira nginya break tondũ tira nĩ nyingĩ mũno ngoretwo ngĩimba ankles nĩ thũng'wa ankles nĩ gathũng'wa ndarũgama na kana ndaikara thĩ kahinda karaihu nĩkĩ kĩngĩkorwo na thĩna tondũ ndaikara thĩ rĩ ndatambũrũkia magũrũ makwa ndamoya igũrũ hanini rĩ magatiga kũimba nĩ ĩrĩa twĩtire edema kana fluid retention thĩinĩ wa magũrũ gũkũ thĩ tugaga magũrũ gũkũ thĩ rĩ nĩ iria twĩtaga extremities peripheral ciĩkũraihu mũno na ngoro now function ya higo rĩ nĩ kũruta maĩ na gũkũ kĩanda ĩgacokia na rũgongo ũngĩkorwo nĩ warũgama mũno nĩ waikara thĩ mũno nĩ tũgĩaga na tendency ya kũimba gwa thũng'wa ici gĩtũmi nĩkĩ maĩ nĩ matigara thĩinĩ wa nyama iria twĩtaga the tissues gĩtũmi nĩkĩ higo no korwo itiraruta wĩra wega koguo mũndũ nĩ endaga athiĩ akarorerwo higo no korwo ena mĩrimũ ĩngĩ ta ya the liver tondũ liver ĩngĩkorwo ĩna thĩna andũ nĩ maimbaga magũrũ so kũimba kwa magũrũ nĩ tũkuoyaga very seriously nĩkuo tugaga thiĩ ũthimĩrwo test cia labu cia
organs cia mwĩrĩ waku tondũ no ũkorwo thũng'wa yo nyene nĩ njega. The problem thĩinĩ wa tissues ici nĩcio iraritĩini maĩ tondũ kũrĩa rũgongo the organs like the heart, the kidney, the liver no cikorwo ciĩna mathĩna. Mũndũ ũcio no twende kũmenya ena thĩna ta wa blood pressure, ena thĩna wa cukari, kwĩ ndawa aranyua, maũndũ mau mothe magatũhe anja ĩno. Ndagĩtarĩ tũngĩmenyera atĩa mahĩndĩ maitũ tondũ ciũria iria cihana rĩngĩ gwĩta rĩngĩ by the way twathiĩ tũikaranga hanini ni tũngĩmenyera atĩa mahĩndĩ maitũ? Kũmenyera mahĩndĩ maitũ wa Njoroge no kĩndũ kĩmwe kana nĩ maũndũ merĩ. One, gwĩka exercise. Mahĩndĩ mothe kana mwĩrĩ wothe ũtekithagio exercise rĩ nĩ ũturaga, ũkoragwo wĩ mũnogu hingo ciothe, ũkoragwo wĩ mũthau. Koguo one nĩ gwĩka exercise. Rĩu mũtumia mũkũrũ rĩ kũrĩa icagi aratũria atĩ niĩ gwĩka exercise atĩa? Niĩ njugago na nyũmba yaku no ũhote gwĩka exercise. Number two, maintain your weight. Mũndũ wothe wĩna kiro nyingĩ na gũtirĩ mũndũ tũraingĩrĩra rĩ no akaigua gĩturwo nĩ mahĩndĩ. Koguo kũrora weight itũ na of course having a good diet, gũkorwo ũkĩnyua maĩ maingĩ to kũrĩa irio. Ndagĩtarĩ he namba yaku tondũ nĩretio mũno ona batu mathaa nĩ mathira na harĩa ũrĩ. Okay, kamera gani? Ĩno. Okay, mwĩroreri wakwa, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Macokere 0721 902 613. Thank you Ndagĩtarĩ. Dr. Ann Kamunge, thank you mũno nĩ wagwĩtĩkĩra gũka na twagwĩta mũgokaga ma tondũ magĩthomo kĩrĩa ũthomithagia haha gũtirĩ mũndũ nĩ understand ruo rwake harĩa rumaga na ũrĩa angĩka. Tuma na Ndagĩtarĩ Ann Kamunge na hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro Rũcinĩ. Tidia wega, Ngai wa muoyo akũrathime na oroho nawe ũraigua ruo ũrohona. Kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.